we had wago ile kigerio yes watu ciarire niki gutari kindu watu igire gutukangaya riu watu ciarire akimuria thina waku niki muriu thina waku niki ndobate kuria ngoroba iguru kuguo the orona ri iyo ndi thina ina indo nyingi ona no igwatire flat yo ya mbere yo haitete ku iguru no ikorwo yaku yes go out and work hard yes I'm telling you there was somewhere I was reading and I tend to think that people are living a very pathetic life na ni tondu wa kirega tumajugi ugo ni tondu riri ni tondu handu nguthomaga oku makrufu-ini mundu oranitie ati what is your worst experience cia Christmas andu makaria maundu maingi muno lakini kuna ngamoja kanini hit kau nako ri yes we have criminals wearing suits and age mro criminal they are just criminals riu mutumia ucio tondu mutumia waririe ri na ni kwandike gukiandikite ri akauga we ri alikuwa ameoleka kwa mchungaji wanyita kwa mutungatiri na hindi imwe ni gwakinyire hindi ya thiguku riu no akimenya mahinda ma thiguku akauga ati ni maikarite kindu ta thiguku ta ithatu matathiete gicagi tondu ono ucio ni muhunjia so they are needed in the church hindi no ya Christmas but ihinda riu agikira it happened that gicagi no muchungaji akimura riu wa mbere for one ni no muno gwikatia ni guthie gicagi go celebrate na kou tondu ni ndina kanitha na hinda riu ni andu mathiaga kanitha-ini yes andu ni magithiaga na then it happened mama gikiguithaniria aikira mutumia atikire na thina inyo no mwike atia no mugithie nie ndigona guku aikimagaria magikinya stage makaya ngari na magikatia magithie na magithie na tondu ari ona ciana nini ni ari na muiritu wa wira ko gitrivo-ini kiu muiritu wa wira nake akimurona nake nenda guthie ki nenda guthie gicagi ko mutumia agikoya ciana ciake agithie gicagi na kogo nemu nagithe muchungaji ndagitigwe wika riu nagithe ti gugithoma maandiko nigetha akirikire hindi no ya Christmas na akirike wega and Christmas yo kugite yari ya yokite muthenya wa Thursday that was on Thursday was 25th 26 was on Friday then there was 27 28 wanyita 23 yakwa Sunday and it happened nigetha ngwire we live with criminals it happened ati gitirivo-ini kiu na githe ndagithie na kuu gicagi agithie na kuu gicagi runaka mutungatiri ati kuona guku wika na riu mutungatiri onake no mundu ndukuona na tena to mundu tu ni mundu rume koguo ni mundu ucoka wongerere rume hau muico ndukuona riu agigiciria riu acio tondu magithire ri ndangihota guikara wika and then no gukorwo nake negwitwo mundu we yakimwira riu ni ndihota guikara guku ndi wika ukaweke atia na ni marakire atia ni marathire we ura expect akorwo ni kiria ni one of the relatives yes kana hihi one of the ningi mutumia huraga nguo akakimwira nigetha kana agithambagie nyumba kana mucirika ndio no ita mucirika ucio ati tamwiretu wa wira ucio aigite ati gicagi amuriria coke athiite ndari gicagi athiite yes ndiregwo guo tondu wa anything ndiregwo guo nigetha ukamenyaga ati we are living in a world of possibilities ndire nondu nongoreirie tia kundora tari nondu nongoreirie riu kugaguaga ati we are living in a world of possibilities oto watumia maberia ngova thingi kwa nyono ugika atia oto toka ondo eberia ngova thingi alikuwa no but you know that's a very crazy story yes and
andå nä mathiaga tu a very large extent ya kå banga maå ndå, especially when it comes to immoralities. Yes. Immoralities nä itĩkaga a lot of time and a lot of resources. Yes. Na a lot of energy. Yes. Also. Tondå nä wakĩmenya resources ciakĩoneka, time yoneke, energy nayo nä aguo gå korwo rä indo icio ithatũ itwarane. Ndũgagĩkorwo ningĩ wĩna time tondũ mũthĩ rĩu guo tũrahũmũka mũico mwaka ũyũ ndikwenda gũthũkia mũndũ ngoro, no kuga ngugaga wĩrĩa gũtũma overthinkers mambĩrĩrie kũruta akiri ciambĩrĩrie gũthiũrũrũka tha kana araugire nĩ arainũka na ndarainũka acoke auge ndarathiĩ nĩ aracenjirie we ndagũthiĩ nĩ atĩ akũmwĩkĩra ngari mũthĩnyuĩ mũthuri mũthuri amwĩkĩre ngari mũgĩthiĩ na nĩ mũrabangĩte ũrĩa mũgũthiĩ agacoka akagarũrũka angĩgarũrũka rĩ you are supposed to hold him as a suspect in all angles angĩgarũrũka no akire uge we aronire atĩrĩrĩ kũringana na wĩra ũrĩa arutaga rĩ mweri icio 24 no akorwo hihi nĩ aronire we no akahingũra wĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu okorwo nĩ araugĩte nĩ arathiĩ acoke agarũrũke rĩ menya kwaga gũkorwo kwĩna advanced stage cia planning ingĩ na probably by the way no immoralities anything atĩ kĩndũ tangible kĩndũ kĩngĩrehera bũrũri ũyũ kĩrĩa ciĩtagwo ndũĩ currency cia kuma nanja foreign currency it's nothing like that. Yes. Koguo whatever I was trying to put across is that maũndũ ta macio no makorwo mabangĩtwo mĩeri 6 mĩhĩtũku. Yes. It's like 6 months kana magĩbangwo ta wiki ta 2 execution ĩkoretwo ĩgĩkwo pole pole nĩ pole pole na rĩu gathũrũ mũndũ rĩu ko karakinyĩte. Yes. Na rĩu ona ndũngĩgĩthũra mũkorwo mwĩ nake rĩu mũkĩrĩ o erĩ nyũmba ĩyo tondũ nĩ gĩkoretwo na a lot of movement. Ũmũthĩ tũrenda njei.